makaingĩrio thĩinĩ wa bara bara hihi mataramenya kĩhumo kĩayo nĩ nakũ, bara matabatie gũkorwo rĩngĩ makĩrũĩrĩra kana magĩitĩra thakame, no magekora thĩinĩ wa bara ya bũrũri wa Russia na Ukraine, na gwakĩgĩa na ciũria nyingĩ cia nĩ atĩa tũngĩkorwo twakinyire hau atĩa anake marauma gũkũ magakinya kũrĩa magekora me kĩndũ kĩngĩ. Thirikari hihi ĩna ũhoro ũyũ, na angĩkorwo ĩna ũhoro ũyũ rĩ, ĩna ũhoro ũyũ nginyagia gĩkĩro kĩigana atĩa, na nĩguo kũgĩa na ũtaũku wa maũndũ maya kumanagia na ritho rĩa ũtaaramu wa kĩũgitĩri, tondũ maya nĩ maũndũ makĩgimainie na ũgitĩri na maũndũ mangĩ marĩa makuruhanagio na ũgitĩri, ũthami wa andũ na maũndũ mangĩ ta macio ũguo. Nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũgitĩri, mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Mũraya, nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Asante sana na karibu sana. Kũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Gũtirĩ na ũru Bwana Kĩmani, tũrĩ o kuo wega na mwathani. Nĩ tũrakena gũkorwo tu invitĩtwo gũkũ studio cia Kameme, nĩ ngatho mũno makĩria. Asante. Rĩu ngwĩciria nĩ ndakorwo ndatarĩria maũndũ ũrĩa makĩhana, na nĩ njũĩ nĩ maũndũ ũkoretwo ũkĩrũmanĩra namo wĩ ta mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũgitĩri. Reke twambĩrĩrie na haha hakũrania atĩrĩrĩ, nĩ ũthamia wa andũ kĩrĩa gĩtagwo human trafficking ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Maũndũ mau ũngĩmarora na njĩra ya gĩceria, Kenya nĩ rĩ na sheria ĩrĩa ĩkonainie na maũndũ ma andũ gũkorwo magĩthamio kana human trafficking, mamĩtaga trafficking in persons, yahĩtũkirio mwaka wa 2010 2010. Na ũngĩrora section 3 ya sheria ĩyo nĩ heanĩte ũhoro na njĩra ya ũtaũku mũnene ya kũgeria kũheana na njĩra ndikĩru gũthamia kwa andũ kũmaanĩcĩte atĩa, kana nĩkĩ kĩra constitute what they call trafficking in persons. Koguo ũngĩrora andũ aya anake aitũ marakorwo magĩthiĩ kũrĩa bũrũri wa Russia gũkorwo makĩrũĩra bũrũri ũcio harĩ haro ĩyo yao na Ukraine, nĩũkuona hena elements kũringana na sheria ĩyo ĩronania hena gũkorwo andũ magĩthamio kana trafficking, human trafficking ĩho nĩ ũndũ that particular section ya sheria ya trafficking in persons 2010 section 3 nĩ rakwĩra hena that element ya trafficking in persons. It's there. All right. Nĩ ũndũ for instance no tũrania atĩrĩ nĩkĩ gũthamia kwa andũ kũmaanĩcĩte atĩa kũringana na sheria cia Kenya. Na to sheria cia Kenya, hena sheria cigana ũna nginya cia kĩmabũrũri kana international laws iria ciahotete kũdefine element ĩyo ya trafficking in persons. Harĩ definition ya sheria ya Kenya ĩyo tweta Trafficking in Persons Act 2010 section 3 nĩ rakwĩra angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ athamĩtio kuma bũrũri wake kana bũrũri wa Kenya agekora bũrũri-inĩ ũngĩ, harĩ njĩra ya kũhenio kana kwaga kũheo information ĩrĩa yagĩrĩire, kana agakorwo mũndũ ũcio nĩ harĩ na element ya exploitation ya vulnerability, yani mũndũ ũcio nĩ mathĩna make nĩmo maratũmĩrwo kũmũhenereria nĩgetha aingĩre ikundi-inĩ icio cirakorwo cigĩthamia andũ, either mathĩna makonainie na poverty, unemployment, or some economic hardships, or even psychological manipulation, or even elements of radicalization cia kuonia atĩ mũndũ ũcio athiĩ akarũĩre bũrũri ũngĩ atigĩte bũrũri wake, then there is trafficking in persons. Hau hena thĩna wa kuga atĩ mũndũ ũcio no atuĩke nĩ atuĩkĩte human trafficked. All right. So rĩngĩ ona kĩũria kĩrĩa rĩngĩ kĩngĩenda kũrũmĩrĩra thutha wa kĩu rĩ, nĩ atĩ nĩ loopholes cia mũthemba ũrĩkũ, nĩ thirikari ĩcreatĩte loopholes ici kana tũngiuga atĩa? Loopholes icio ciĩho, na nĩ njũĩ no ngerie ku understand kĩũria gĩaku kĩrũmana na the fact atĩ bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩgera through a lot of economic hardships. Na you see in a situation like this no hakorwo hena factors igĩrĩ. Factor ya mbere nĩ ĩrĩa tũngĩta pull, na ĩrĩa ĩngĩ nĩ push. Mũndũ no akiri ũguo nĩ ũndũ nĩ kũrĩ anake makoragwo makĩenda gũkorwo marĩ thĩinĩ wa mbũtũ
citå cia ũgitĩri mũndũ ũcio nĩ agerire recruitment ciothe cia borithi, jeshi, NYS iria ingĩ akĩgeria akĩremwo, no thĩinĩ wa ngoro yake we nĩ endete gũkorwo arĩ thĩinĩ wa mbũtũ icio, no ende gũkorwo arĩ mũrũi thĩinĩ wa mbũtũ citũ nĩ ũndũ wa either thenema iria makoragwo makĩona na maũndũ ma gĩthemba kĩu, mũndũ akerirĩria mũno gũkorwo arĩ mũjeshi kana mũborithi. Mũndũ ũcio no erirĩrie gũkorwo agĩthiĩ kũndũ ta kũu kũrarwo na nĩkĩo ũrona nĩ kũrĩ ona arĩa magĩcoka makaingĩra terrorist organizations ta Al-Shabaab, ISIS and others. Nĩ ũndũ to gũthiĩ Kenya maragĩthiĩ Russia, nĩ kũrĩ nginya ona arĩa mararũĩra ikundi-inĩ ta icio cia itoi cia Al-Shabaab kana ISIS kũrĩa Somalia na kũrĩa kũngĩ. Nĩ kũrĩ acio makoragwo tu merutĩire nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ no ende gũkorwo arĩ thĩinĩ wa action, ena hinya mũingĩ mũno na nĩonete thenema nyingĩ mũno na nĩ arerirĩria, nĩ atũrĩte erirĩria mũno gũkorwo akĩnyita mũcinga na akĩrũa kĩũndũ ta kĩu. Rĩu ũcio nĩ mũndũ, ĩyo nĩ pool, nĩ mũndũ karamũgucĩrĩria gũkorwo arĩ hau. No nĩ kũrĩ arĩa matwarĩtwo kũrĩ mathĩna mao na nĩmo mara exploitwo. Mũndũ ũcio nĩ erĩirwo mbia na kwao kwĩna thĩna mũnene mũno, kana mũndũ ũcio agakorwo conditions ciake cia living nĩ nditũ mũno, rĩngĩ ona nĩ marĩ na aciari arwaru, ciana nĩ ndwaru, maũndũ nĩ maingĩ mũciĩ, na mũndũ ũcio ndarĩ na hinya wa gũkorwo, na rĩngĩ nĩwe ũroretwo kwao wika tarĩ we tegemeo. Rĩu mũndũ ta ũcio agakorwo rĩngĩ nĩ arona whatever opportunity that arises, kwagĩa na opportunity ya gũthiĩ Russia nĩ agũthiĩ kuo kũrũa nĩgetha ahote gũteithia andũ ao. Na hau nĩho sheria ya trafficking in persons 2010 section 3 ĩkĩgeria kũdefine rauga vulnerability ya mũndũ ta ũcio no ĩkorwo ĩkĩ-exploitwo nĩgetha agĩe na gĩtũmi gĩake kwenda mũno gũkorwo agĩthiĩ kũndũ ta kũu. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩ-export labor, maũndũ maya ma exportation ya labor. Ũgakora andũ rĩngĩ nĩ maratũmwo Qatar, Saudi Arabia na mabũrũri ta mau ma gĩthemba ta kĩu, nĩ ũndũ gũtirĩ na opportunity cia kũigana kwandĩka andũ wĩra kana kũmahe mawĩra gũkũ Kenya. Ona gũtuĩka wa Kenya aingĩ nĩ athomu na mena a lot of skills na training na exposure, but kĩrĩa matarĩ nĩ opportunity cia gũkorwo makĩruta mawĩra gũkũ. Rĩu nĩ ũndũ wa there is also that element ya andũ gũkorwo makĩmenya atĩ gũkorwo gĩthiĩ gũ-travel ũkarute wĩra bũrũri ũngĩ is okay. Rĩu angĩ nĩ marakĩhenererio magakĩrwo nĩ wĩra matwarwo kũrĩa matakũ-understand mathiĩ kũrũa. No nĩ kũrĩ arĩa marathiĩ knowingly, nĩ moĩ mathiĩ kũrũa, na ona angĩ mena background ya gũkorwo nĩ marĩ makorwo borithi kana jeshi. Na rĩu mũndũ ũcio rĩu nĩ aheanĩte full consent, ona gũtuĩka if you interrogate the law again nĩ rauga we must no nginya thirikari kana magoti kuria macira maratwarwo marore consent yo iraheanirwo under what conditions, na marore kana mundu uyu ni situation yake uria we ahana ta mundu kiumbe kana kuria umite social condition kana nicio ciratuika exploited nigetha mundu ucio agie na kamweke ga gukorwo agi travel. But these economic conditions they have created that environment ya gukorwo magithie korwa na kuja. But again no hakorwo no undu ungi ningi urayumiria haha uguo taru no agweta uhoro wigie ati kwina thirikari ne ikoretwo igituma andu na nja wa bururi mathie makaruta mawira. At what point tofati ndeko ne gwikira muhaka gatagati ka andu aria ringi maragithie ni tondu kwina mieke we hinguritwo na ikaiguithanirio ni bururi wa Kenya na mabũrũri mangi, na riria kwina kiundu ta giki uguo ringi kihana tari human trafficking ireko. Kiria muhaka ni ati andu taya maratwarwo ni thirikari kana ona ti thirikari ramatwara honestly ni undu kiria thirikari ireka ni gu create an environment ya andu gukorwo makihota kuona mawira na kuruta mawira ja wa bururi through nyamwira metaga thirikari government to government, thirikari nginya kuri riengi magakorwo ni maiguithanitie kwina mikataba kana maiguithanio kana uiguithanio gatagati ga thirikari ino na thirikari ya tuge for instance ya Saudi Arabia, Qatar kana kuria kungi andu marathie kugati andu aitu ni magukorwo makiandikwo mawira kuu na ni mawira magithemba kiriku na maririhagwo atia na mbeca ciao cirihota gukinyira gucoka na guku atia. Then thirikari yarikia kuingara thiini wa maiguithanio kana uiguithanio ta ucio, then agencies iria ciratwarithio ni andu ciumbe nicio ringi cirahuthika iria thirikari ihotete gukorwo ni vetete igacivet na igaci authorize kana igaci permit igaci license ya gukorwo magietha na kiacio
kana andå arä a magåkorwo makiruta wĩra mabũrũri mau ma nanja kũringana na mkataba kana ũiguithanio ũrĩa ũkoretwo ho. Rĩu handũ ta hau hena ũiguithanio gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na thirikari ĩyo ĩngĩ kũrĩ anake acio kana andũ arĩa maretha mawĩra mabũrũri ma nanja magũkorwo magĩthiĩ. No rĩu teno ya andũ gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa Russia kũrũa marĩ arũi, ĩyo ndĩrĩ na ũiguithanio gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na thirikari ya Russia. Gũtirĩ ũiguithanio kana mkataba kana any agreement ĩra exist between Kenya na Russia atĩ Kenya nĩ export arũi mathi magateithia bũrũri ũcio, na ona hatingĩhotekeka nĩ ũndũ ũngĩcoka kũrehe kĩrĩa mathĩna maingĩ mũno diplomatically, nĩ ũndũ I mean Kenya ĩna ũrata na wa kĩdiplomasia na Russia ĩna embassy nene mũno gũkũ, na no aririkana ona kahinda gatarĩ haraihu Russia nĩ merĩgĩte kũheana fertilizer gũkũ Kenya, na at the same time Kenya ĩna uhusiano mũnene mũno na bũrũri wa Ukraine, ona mena embassy gũkũ Kenya, koguo twĩna diplomatic relations na mabũrũri mau, koguo hatirĩ hĩndĩ Kenya ĩngĩkorwo ĩgĩtũma arũi magateithie umwe wa mabũrũri mau merĩ, nĩ ũndũ already Kenya ina relationship now. Of course Kenya ni kũringana na our foreign policy ni non-aligned harĩ haro ĩyo, kuga ndĩrekuruhanio na kana ndĩrekuruhania na mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ haro-inĩ ĩyo, no nĩ tũĩ kwĩna implications cigana na nĩ ũndũ Kenya nĩ rutaga wĩra na mabũrũri mau, ta for instance ũndũ ũkoniĩ maũndũ ta importation ya fertilizer, ithuĩ nĩ twĩtagia fertilizer mũno kuma mabũrũri-inĩ mau. Russia nĩ ĩmwe ya mabũrũri marĩa makoragwo makimanufacture fertilizer na njĩra nene mũno makĩria, na indo ta wheat na indo ingĩ ta icio grains nĩ ciumaga mũno mabũrũri-inĩ mau. Koguo tũtingĩkorwo tũkĩ-align na mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, na nĩkĩo anake tũgũkorwo magĩthiĩ kũrũa mwena ũmwe tuge ta wa Russia. Bũrũri ũyũ no nginya ũngĩkorwo wĩna sensitivity nĩ ũndũ twĩna relationship bado na Ukraine, na Ukraine wamenya ĩna relationship na EU na ĩna relationship na NATO, na ĩna relationship na US, nacio nĩ arata a bũrũri wa Kenya. Rĩu koguo nĩ ũndũ ũngĩrehe nguruhano nene mũno ya kĩdiplomasia, na hatirĩ mkataba wĩho between Kenya na Russia atĩ nĩ tũgũtũma arũi kũu. But tukinyite haha atĩ ũgakora atĩ kwa mũhiano ndĩraroraga ngona nĩ mabũrũri maigana ona thĩinĩ wa Afrika ũndũ ũyũ ũrathiĩ na mbere, ũgakorwo kwĩna andũ mararutwo mabũrũri-inĩ macio, Kenya nĩ ũmwe wamo. Kenya nĩ no rĩu tũkinyĩte atĩa haha ũguo? Nĩ mabũrũri maya mataramenya, nĩ thirikari citaramenya kana atĩa kũrathiĩ? Aca mabũrũri, in fact ĩyo nĩ a very good observation, nĩ ũndũ to Kenya peke yake, kwĩna mabũrũri ta Ghana, Sierra Leone, Zambia, Zimbabwe, South Africa, Uganda, kwĩna mabũrũri maingĩ mũno matũmĩte arũi, ona nginya Sudan o kũrĩa kũrarũo nĩ kũrĩa arũi ao mekorete marĩ mwena ũrĩa wa Russia. Ũndũ wa mbere tũkinyĩte atĩa gwĩkora handũ ta hau? Mabũrũri maingĩ ma Afrika na to Afrika peke yake to Afrika, nĩ ũndũ tuonete nginya mabũrũri mangĩ ma ta Asia, ona mabũrũri ma Arabu kwĩna thĩna, nĩ ũndũ kwĩna nyamũ ĩrĩa tũreta population explosion ya young people. Mabũrũri maingĩ maya maitũ ma Afrika nĩ mabũrũri manini kĩmĩaka, nĩ ũndũ wa population nene nĩ ya andũ anini, nĩ andũ ethĩ. Ũgakora andũ tuge arĩa me kuma mĩaka tuge ta 16 gũthiĩ nginya 35 nĩ aingĩ mũno, na population ĩyo nĩ ĩrakũra na njĩra nene mũno makĩria. Na nĩ ũndũ kwĩna access ya indo ta education, tuge ta Kenya for instance, maũndũ ma free primary education nĩ matũmire anake aingĩ, ciana citũ nyingĩ mũno cikorwo cirĩ mathukuru, na ingĩ warora taru transition ya kuma primary gũthiĩ secondary, warora retention ya primary nĩ yathire igũrũ na gĩkĩro kĩnene mũno. Ũgakora anake aingĩ nĩ mahotire kũrĩkia, ciana nyingĩ nĩ ciahotire kũrĩkia basic education ya primary school level. Na warora transition from primary to secondary, ũkona bado ciana nyingĩ mũno nĩ ciahotire gũkorwo cigĩthoma gĩthomo gĩa secondary na njĩra nene makĩria ĩkĩringithanio na hau thutha. Na ona transition from secondary to tertiary institutions like vocational and technical colleges and universities, ciana icio nĩ nyingĩ mũno. Rĩu warora university iria ciĩ bũrũri ũyũ na warora population ya graduates kana graduates, nĩ aingĩ mũno. O mwaka university icio nĩ ciraruta ciana makiri maingĩ mũno, na mawĩra namo warora akorwo nĩ economy ũrĩa ĩra expand. Wakora for instance
iganda nyingĩ nĩ kũhingwo irahingwo nĩ ndaigua arĩa mauma haha mbere waheshimiwa makiaria ũhoro wa gũkorwo atĩ iganda nĩ kũhingwo irahingwo ingĩ nĩ kũ relocate na tiguo ti maheni nĩguo kũhana na nĩma nĩguo kũhana nĩ ũndũ tarũ ũngĩthiĩ kũrĩa industrial area ũrora iganda iria ciathondekaga indo ta ndawa kuma from Addis Ababa gũikũrũka nginya ya kĩrĩa barabara ya mũico ndiaririkana itagwo atĩa nĩ wamenya industrial ĩko ĩbangĩtwo na maũndũ ta mau A up to Z iganda nyingĩ iria ciarĩ cia hĩndĩ ahĩndĩ nĩ kũhinga marahinga na arĩa angĩ nĩ mahingĩre na makerelocate ndenda nyambe ngũrenge tu oro hanini ũnjĩtĩkĩrie ũnyitĩrĩre rĩciria rĩu oro hau twambe twĩkĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria gũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ngathiĩ kũraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kayukamu ikina Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road, Tony Young akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi, Waithaka wa Jeni akwĩhũrĩre Mataha ma Joe, Kamoko akwĩhũrĩre Mataha ma Miji, Muigai wa Njoroge akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi, John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuingira ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatũ. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *826*80#. Uka turumanire Mataha maitu. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu